Riri ni kire kare akeria tafarira ya kigunyikia woje ni tothi uchoro wega gudhinabe kwa tukiona mekira tu gudhinabe kwa tukio joridhia ayakone hidi wanyita nena idwe tunamaniu gudhinabe kwa gudhomoro gudhinabe kwa gudhia besa siya kudhine wa Nairobi Security Exchange kwa uwothe wadhi wiga besa siya kukuu ni ukuroge teideka kuo na ukuroge na kiuri ukuroge tulia no tuwade kire kwa tukira Kameme TV Kenya ayo ni Facebook no ukuroge tuwade kira adumirigu kwa tukira 21182 onigino dhidhi ni wa Twitter at Kameme TV Kenya hashtag kigunyikia woje tugicokereria ri ni ngwenda tuthio na bena ukoto kirora ciuna ndiramenya na muri nirathi na mbere gukorwo akijuria ciuria ni ndita mwojoria ri ingiota atia kumenya ni kambuni iriku gukorwo ngigura shares kubona kuriyo na ihenya kindu kimwe guthiaga hari mawatho maria mekiragirwo ni Capital Market Authority hari kambuni iria ciothe iristagwo theini wa thoko ino ya NSE ni ati kambuni ici ni ibatarikaga every quarter ku announce mifago ile ya menayo ya kabonio okoro ni madhafu mao maka announce okoro ni mifago ya okoria ya kabonio maka announce nigetha mudu uri urenda ku invest agakoro hindi ciothe ena information iyo kana ile atugaga ile in public information ile in public domain wera wito tu broker ni ku interpret information iyo hari investor kana hari we muigithi nigetha ukahota gukoro kimenya ate igerie korora kaboni ndenda kuigithia mbeca ciakwa he kaboni ta igiri tugukuhe option ta ithano nigetha we ukahota ku decide ate kaboni ino kuringana na data rio na information ile daheyo kaboni ino ni ironeke gitwarithio na maundu maria magereire na ni kuhe return iria ndiretha no akoro tari hori gi broker ni guteithiria kuonia muguri kabuni ile jega gikorwa kiura na hote gukorwa gitua matua make no hena mudura juri atiriri eta gukama ku mena Nairobi aka juri atiriri ni besa ile kunini ingigura securities nacio theini wa thoko kutire besa cietagwo nini theini wa NSE kindu kiria kiroragwo muno na watho wa NSE uria ugite ni kuri the minimum number kana share iria nini muno ngegura na kaboni ni ciothe iria listed no ugurire kiwango kia ciringi kia cia igana rimwe riu ni gukiri cia imwe ra uma ciringi 500 koguo angikorwo kugura the bare minimum na ukubatara ya cia igana rimwe ukubatara riu uhurithanie igana na maita 500 wone ni 1050 no ni kuri okuo cia ra uma ciringi igiri koguo ugakora kugura the bare minimum ya cia iyo ya kaboni iyo ra uma ciringi igiri ukubatara cia igana rimwe koguo ukubatara ciringi 200 koguo kindu kiria kiroragwo muno tofauti ya mundu urekira ciringi 10,000 na urekira ciringi 100,000 ni kaundu kanini ni tondu inyu ari mungigura cia mwera uma ciringi 10 uria wari rehire 10,000 ri akugura cia 1,000 no uria warehire cia ciringi 100,000 akugura cia 10,000 cia icio cieri cia andu acieri cia ngiambatana ciringi 2 ni kuga uyu warehire 10,000 cia athondeka 2,000 no uria warehire mbia nyingi aguthondeka ciringi 20 koguo tofauti ti mbeca iria warehe margin kana capital return igukorwo more or less iri the same no kindu kiria kiroragwo muno ni kambuni iri kuragura the bare minimum ni cia igana rimwe tondu inyu mwitamburuka hena kindu muragira ri muragia ri commission yanyu ri yuma kuri uri uragura I kana kuri murenderia commission ya broker na commission ino ni wega ndaririe mwiroreri ati to broker ukoragwa kiani commission ini we commission ini no thirikari ina kanyamukayo ketagwo Capital Market Levy NSE tondu ni thoko nayo ina kanyamutwitaga NSE Levy na CDSE riu ugukora commission ino ichajagwo riri uragura na riri urendia koguo woka ni ugucajwo between 1.5% to 2% kuringana ni kiwango ungigura cia cia kuma ngirigana kwa bata ucajagwo less wacharge 1.5% no wagura cia ngirigana guikuruka uko charge 1.5% ukigura kana no tana ima hau gure mbeca icio nitina gigoti we kahinda thirikari irekirite watho wa capital withholding tax ya capital gain na watho ucio ni watumire thoko ya NSE ikuruke muno tondu riria wa charge investor ate woka waigithia ciringi 100,000 na wagia 20,000 waciaririria 20,000 thirikari icoke erenge kabaida kau 5% uhoro ucio ni watumire thoko ino ihotome muno
Leu thirikari rerea yonire uhoro ucio ndura twarithia thoko wega ni ya withdraw ire. Koguo thai ci faida ya wathondeka tiga commission iyo ya buko chajaguo ndu chajaguo kindu kingi. Hena moderatoria kiuria mwero likwa mwana nyahuru waka joria tiriri. Na kiuria kino gufagete ukuria. Ni ndita mwo joria ri. Nirifati kumenya tiriri ni ri hinda riega ria guthikoto nga wakwa nonyoneka nyamuna ihenya. Kahinda karia gakoragwo gekega muno. Kambuni nyingi ni yanaunsaga mathabu macio kana faida ciacio mwico wa mwaka. Na nyingi yanaunsaga ihinga miaka yao December. Koguo tugithie kuma January February hau nyingi ikoragwo ikianaunsa. Riu ungihota kumenya kambuni ihinga mafukuri mayo nigetha ukahota ku announce umenye ukoro kimenya kambuni ino ni no choke ukoro na information ya kumenya kambuni ino erekete atia mwaka ucio hindi yo niko injega muno ungiuka tugutaririe nigetha ukamenya ukakoro ugurite share icio kambuni itaingite mafuku kana ita announce ite nigetha ukahota ku benefit na hihi oko ne dividend ile maraheana nje. Riu nigetha nyambirie mutaratara ucio wa gukoro ngiuka guthiko tonga wakwa ri niki ndirafatara kuingira thini wa NSC. Kukoro we muigithi NSE ni ukufatara kindu gitagwo CDS account. Na CDS account not a fegi, not a account ili okona ya fegi. Kurio dhio kaiga muthitho waku kana besha siya kuiga ikaraga ku. No woko go trade in shares kana kugura na kwedia shares. Ufatara ka kindu gitagwo CDS account. Na account ino hede siyo the woka goge kira besha siya ku hau. Na noho besha isho siuma galeria ora waira broker waku akugulire siya fulani. Ciumaga hau na akaunti iyo noyo irekondaga ati umuthi Karanja ni agura share igana rimwe na ni share holder wa kaboni ta taringi ta Safaricom na share igana rimwe na kwa hota gutariria mwiri na second mirongo iri umuri CDS account niki. CDS account wabere nigwenda gutariria mwiroreri ati nduku ici capital market ni yekerire watho wa kugitira share cia mundu uri uraigithia NSE. Na mundu ni afatarikaga kurehe indo ni tondu riria wagura share share ni cikoragwo ikigurwo cia mamilioni ma mbeca nyingi muno koguo ni ugukora ni ta no ta migunda na riu kugitira investment yaku NSE ni mafataraga capital market ni mafataraga uke na indo nyingi ni tufataraga uke na tuficha twiri uke na kibande giaku nigetha turute copy ona tukubatara ukorwo na pin yaku na nitukwenda na kumenya kuria uikaraga na uiyurie fomu ya details nigetha ukihingurirwa account iyo niturimenyaga guti mundu ungi ugoka ati ahutie share ciaku utaugite ni tondu ona signature yaku ni yehuthikaga hindi iria urendia share na ihenya igikorwo twigikundi ona gikundi no kiguraga share no ni ona nginya gikundi kiu gikorwo ki registered ona andu eri reke twambiriria ati to mundu individual guraga share ona andu ni manyitanaga eri magoka makahingura account kana atatu makahingura CDS account na makagura share ikundi ta ici self help na cio ni ciendagwo ika register na cia register igakorwo ciina signatory aria nio tuhuthagira kumenya ati kikundi kiaheana instruction fulani kigurirwo share ici kana kienderio share ici koguo na ikundi registered no kigure share na to ikundi ona companies ona companies ginya aria mena business names na companies ona no yuke ikaregister CDS account na ni riguraga na ritwa ria kambuni ni tuthini ndi mundu kiumbe ni ndenda uka uku kambuni ni yanyu hihi ni mutaratore ku drafatara kuhuthira doka uku kwanyu nigetha mundu ithie ukorwo ngigura shares uria kuhana kahinda-ini gaka ni ati ndungi we wi kiumbe ndungi thie NSE wiguragire shares na ni ndaririe riria tu kwambagiriria ndauga ungithie thoko ya marigiti to endia na agori me kou ni ukoraga ni kuri broker na broker ni ari bata muno tondu broker ni ahotaga kumenya thoko uria ihana na broker ni amenyaga okorwo ni waru are endagia ni aramenya waru thaa ici iragethwo kuna irauma ku ni akoragwo na information iyo riu we ungikorwo ukienda ku invest guku NSE ndigwitikagiria uthie direct wigurire ibataraga ukire through brokers na ni ta ithue riu nigetha uke uhingure ithue tukuhingurire CDS account na CDS account iyo riu niyo ni ithu we ni wori tuheaga instruction nindekira ngiri igana rimwe hau ngurirai share fulani na niugwituria ni share iriku ireka wega na ithue information iyo wira itu nigukuhe nigetha we wa decide ngwenda share nituge kambuni ta NIC bank wa decide kambuni iyo niyo ukwenda ni wira witu riu tukugurire through kuria NSE.
na rĩu wa corona cio nĩ ũkĩheagwo maratathi marĩa magĩrĩire kuonania wĩcia. Mũndũ wothe nĩakinya handũ na no ende gũkorwo akĩendia shares ciake, hihi mũtaratara wa gũkorwo atĩ niĩ ndĩ ta mũnjeri no nyende gũkorwo ngĩendia shares ciakwa rĩ, mũtaratara nĩ ũrĩkũ? Wa mbere, he maũndũ marĩa matũmaga mũndũ ende kwendia shares ciake. Na ũndũ wa mbere, o ta ũrĩa wendaga kwendia kamũgũnda gaku nĩ tondũ nĩ ũthondekete mbeca, kana hihi nĩ wagĩa bata ũgũtũma wendie. Woka gũkũ ũbatarĩkaga o harĩa wathire kwenderia ũcoke oho. Rĩu ũmere rĩu nĩmwangũrĩire share cia Safaricom, nĩngwenda mũnyenderie share ici, either nĩ tondũ nĩ ngĩinĩte mbeca, kana hihi nĩndakabata nĩndĩrendwo ngarĩhe school fees kana maũndũ marĩa mangĩ, ũgũkorwo tũhe instruction, written instruction, na ũcaine atĩ rĩu nĩ ũkwenda share ciaku ciendio. Wĩra itũ nĩ gũciendia thoko, na nĩtũkũiguanĩra mbei nawe nĩ ĩrĩkũ ũkwenda ciendio nayo. Na twendia ningĩ weterere ndukũ igĩrĩ mbeca icio itransferwo bengi into your bank account. Tene andũ maheagwo ceki, no rĩu nĩ kwa reduce-irwo, wetagĩrĩrwo ndukũ igĩrĩ mbeca igakorwo bengi-inĩ yaku. Ona gĩkorwo gwĩtigĩra ndaũ nĩ kũhara, hena mũndũ wĩtagwo Julius Komena wa Naikuru akanjũria atĩrĩrĩ, nĩ mogwati marĩkũ ingĩkorwo ingĩingĩrĩria namo hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakorwo ngĩgũra shares thĩinĩ wa kambuni? Ũgwati ũrĩa mũnene nĩ gũkorwo ũtarĩ na information, kana ũtarĩ na ũmenyo kana ũgĩ. Nĩ tondũ, na nĩ tuonaga ũguo tondũ ũngĩrora thoko ya NSE, kambuni ciothe nĩ kũrĩ andũ magũrire, o mũthenya nĩ kũrĩ andũ magũrire na media, magũra na media. Ũkeũria rĩu rĩ, kambuni ta Mumias na nĩguo ĩreka ũru rĩ, ũyũ ũragũra aragũra nĩkĩ? Ũgũkorwo nge nĩ information atarĩ. Ena tũbeca arenda kũinvest, no we arora ageciria hihi kambuni ĩno nĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka yũkĩre na nĩ agathondeka mbeca nyingĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene harĩ investor nĩ information, na nĩyo andũ aingĩ magaga. Rĩu ũgakora we ũragũra rĩrĩa cia ibataire gũkorwo ikĩendio, we nĩrĩo ũragũra, arĩa mathondekete mbeca nĩwe marenderia. Na rĩrĩa ningĩ kambuni cia ya kambuni fulani ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgũrwo, we nĩrĩo ningĩ nawe ũrendia yaku. Rĩu information nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno. Matukũ-inĩ maya rĩ, na kahinda kararĩ ho rĩ, nĩ tũrĩga kuona hena kambuni cikoretwo cigĩsuspendwo. Nĩkĩ gĩtũmĩte kambuni icio cikorwo cigĩsuspendwo? Wa mbere, o ta ũrĩa ngwĩrire, wĩra ũrĩa mũnene capital market ĩrutaga nĩ wa kũregulate kana kũmake sure atĩ kambuni iria listed ciothe nĩ irendio. No ta ũrĩa ũtangĩthiĩ marigiti wenderie andũ nyanya thũku. Rĩu ona gũkũ capital market wĩra wayo ũrĩa mũnene nĩ kũmake sure atĩ kambuni ici nĩ iratongorio na ikĩra iria njĩtĩkĩrĩke nĩ thirikari. Na kũngĩoneka kwĩna kaũndũ hihi kĩndũ twĩtaga insider information, kana hihi kambuni ĩyo he kaũndũ karekĩka kũrĩa na investor matiũĩ, nĩ wĩra wa capital market ku protect investor. Rĩu kĩrĩa mekaga nĩ mambaga gũsuspend kambuni ĩyo nginya yambe ĩhingie ikĩro iria ĩkwĩrwo, kana yambe ĩhingie maũndũ marĩa magwĩka nĩgetha tũrigĩrĩrie maũndũ ta insider information iria cingĩtũma wewe investor ũruci mbeca ciaku. Hihi inyuĩ mwĩta kambuni mũkorwo mũgĩka training ya gũkorwo mũgĩtinia andũ nĩgetha makorwo makĩmenya ũhoro ũyũ? Tondũ wa mbere, andũ marabatara gũkorwo mena information ĩno, mwĩkaga atĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onjoria anyu na andũ arĩa mekuo nĩ mamathomithia makorwo makĩmenya ihinda rĩa kũigithia mbeca ici? Wa mbere, gũkũ ta kambuni ĩno itũ ya Investax Capital twĩna timu ya andũ competent, na o mũndũ kana every person here akoragwo na investor arĩa adiraga nao, na nĩ wĩra wake we mwenyewe kũmĩkaga cua atĩ ũndũ wothe arona nĩ wagĩrĩire kũmenyeka nĩ klanti ake. Nĩ wĩra wake gũkorwo akĩmainform mathaa hĩndĩ o hĩndĩ ciothe. Rĩu wĩra witũ ũrĩa mũnene, ithuĩ nĩ tũrũmbũyagia customer itũ na kũmahe information ĩyo. Ona mũndũ arĩ o gwake agĩtuĩra ng'ombe, tũkamũhũrĩra thimũ tũkamwĩra, na rĩu ũmenyeka kambuni karĩa wagũrire, cia iria wagũrire nĩ iciarĩte na nĩ tũretigĩra nĩ kũgwa nĩ ũndũ wa itũmi fulani. Rĩu nawe ũgatwĩra angĩkorwo nĩguo rĩ, nĩ ngwendia cia icio. Ũgaĩtwo head structure. Kwoguo wĩra ũrĩa mũnene ithuĩ tũrutaga nĩ wa kũeducate kana gũthomithia investor arĩa mainvestĩte gũkũ. Na ningĩ to ũguo, nĩ tũthiaga hihi rĩrĩa kwĩna shows cia capital market, tũkaiga tent hau nĩgetha mũndũ wothe wĩna kĩũria kĩa market ya NSE tũkamũhota kũmũbuga. Na nĩ ũngĩarĩkire uga na mũka gũkũ gwa Kameme TV. Nĩngwenda kũnengera second 30 ũkorwo ũkĩarĩria bũrũri na wĩra andũ arĩa marakwĩrorera, ũmere ũhoro wĩgiĩ shares, ũkĩmeraga kũrĩa mangĩkwenda mangĩkuona. Thengiũ mũno Karanja. Mwĩrori, nĩngwenda gũkwĩra atĩ thoko ĩno ya NSE nĩ thoko ĩkoragwo ĩkĩinvestwo nĩ andũ aingĩ mũno, na nĩ thoko ĩheaga andũ return njega. Ũngĩhota gũka kwĩ broker ta Investax Capital, ũrĩkũheaga information ĩrĩa ũrabatara na agakũhe guidance ĩrĩa ũrabatara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuuga nĩ atĩ
ikiro iria ciikitwo kahinda kangi ni twari na uhoro wa broker ingi ciagwaga no thirikari nayo ni ya stepire in na igikira ikiro iria ciagereire cia ku protect mbeca ciaku koguo ndugetigire kahinda-inĩ ta gaka economy itũ ĩreka wega na tũtirĩ na political instability ũke thoko-inĩ ya NSE na ithuĩ nĩ tũgũgũtarĩria wega biũ na tũkũroragĩre mbeca ciaku o ũrĩa irathiĩ ikĩimprova kũrĩa ũkũbatara kwendia kũrĩa ũkũbatara kũgũra nĩ wĩra itũ na nĩ tũrĩkũngaithaga nĩ tũcokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kuna ndeka cia gũthiĩ na mbere gũgĩtwarĩria tũgĩa kanya nĩ twĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa shares mũrori wakwa wathiĩ kuona maũndũ maitũ magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩcenjio menye nĩ tũgũrĩte shares na shares kũratuĩka nĩcio ciratigia na tũgacokia ngatho nĩ tũkwĩragĩra kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkĩona ũtonga waku no reke tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ tũrore uge oha ũmũthĩ hakuhĩ nuthu ya biacara ciothe iria nini itiĩkĩraga namba cio cia thimũ ithandũkũ rĩa marũa ona kana email nenda-inĩ ciao tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ twanĩte na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook na ũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182 o ningĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya # kĩgunyĩ kĩa wonjoria no tũgĩthiĩ na mbere twĩtĩkĩrie tũmbe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.